Ici nĩ mbica cia CCTV muciĩ kwa Millicent Wawira. Mwiritu wake Wawira atigĩtwo arore kana ga kairitu ka mwaka umwe. Video ino ya mbere mwana ararũndwo thĩ atanacoka kumagario na iteke nĩ mwiritu Wawira. Nayo mbica-inĩ ino mwana arakunyagwo biũ nginya mũgongo agacoka akarumanio thĩ. Mbica ici irekereirio nĩ nyina wa mwana thutha wa kuona Maria Mwari agereire. Amenyana na thina this week is when nironira acenjia attitude akambira gwikaraga murakaru ben ngithie wira. Mwana nake ari na ndariri cia kunyamario. Mwana arambigirite gukora na ire mandarerewa ni mukunyange guku last week ae muimbu ekai and mwana atweka more quiet than usual. Ni mwana mukeni but suddenly ambiriria gukiraga undu tarereka. Wa gatatu niguo Millicent ararorire video cia CCTV iria ekirite gwake na agikora mbica cia kumakania undu ria watumire amakena ecokie muno atanacoka kuoya makinya ma kiwatho. Na muria from video ino nirona uyu mwana no you have really mistreated this baby. Nendwe kenge gutuma ni asire ko ingituma utreat mwana ogwo. Ambira kende na asira na ke gutikindu kira muthinia na gutikindu kina thina na wira. Kuringana na Millicent, mwiritu uyu ereirwo ni muratawe na aramurihaga mushara wa 10,000 mbeca njega ukiringithania na uria airitu aingi a wira marihagwo. Negure ne very helpless but at the same time negwa ne very bitter with this lady tondo ne muno mukakinya we na ciana ciake na ni ciana nene na mwana toyo kinyota angabota kuwa uweketwe. It was very painful. It was a very emotional time for me. Mutaramu wa maundu megie kwa hamwo augite njira njega ya kumenya kana mwana waku e moko-ini mega ni kumurora wega wauma wira. We uri nyina guthi kumunengera mundu wa wira kana uria urenda kumunengera na kono mugeni wa kawaida wone ni arakwinyitira na hinya ni ararega ni arakayurukania kurira na ndarenda ona hanini kuma moko-ini maku ni ubatire kumenya ororio mundu ucio ona kono mugeni kana gikoro muno mweko ni matetita na mwana ni akoretwo ekito kaundu koru. Oho ni wega kumenya mwiritu waku wa wira makiria. Gerio gena kibandi kia mundu uyu muririe kwao ni kugiotekeka hura thimu umenyane na aciari anakura kwao kwa mwiritu. Ona gutwika mwana wake ni arikitie kurigitwo, Millicent ni orite thirikari iteithiririe kunyihanyihia ichanjama cia ciana kunyamario. Ingenda thirikari tutethie twe ta aciari na overall gutotondeka maybe something like a database niguo kinya mundu agicaria mwiritu gukwa kwina point of reference. Mwikuirwo ni akinyirio igoti-ini kiroko no acokio rumande njera-ini ya atumia ya Lang'ata. Cira ucio ugathikiririo wa gatatu kiumia giukite. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muthoni wa Mukiri.